Mumbi Zakaria ni umwe wa akuru aria mekinyite wabici-ini ino akiuga obete thabari ndaya niguo gukinya guku ona thenge wa gukorwo akithinio ni mwiri ni amu uyu noguo mwiboko wake niguo one gia kube tucucu twake gia kuria eta miaka iri miciru kana kuhituka no toka kurora twiragwo gwetera na mbia ni ndiri ndaciona na towe wiki wobici-ini yo tungata kuri mwingi kaunti-ini ya Laikipia ni amu ni kwa corona andu aria mena ciana ciina mawathe magomanitio ni ndumiriri ya bengi ikiuga mundu agire ngiri ciake 8 no indi thutha wa gukinya bengi maratuma wobici-ini ino na thutha ucio rwari ugucenjia ndathi bengi yo ndirerwa njoke okuku obici ya andu akuru ndoka wabici ya andu akuru mwanake ugwitwa Weru no kunjariria uru anyingata ndi ngigwa ndina ruo ndina twana twiri twa ndigwa na ndi wa ndigwa ndi mutumia wa ndigwa ndiroria thirikari uyu undu uyu ituiguire tha nyumba ni ya ukombora na ni ingeirwo kiroko ri igo gakirigo riu na mbeca ni cia kiumire ri na ikeagwo andu aria matehotete ri kae mbeca citu ciathire ku cia kuru ndiri ndaheo ici cia ciana cia ndigwa twandikithirie tutire twaheo tugwika atia undu uria uramekira kieba ni kuona gutire mundu uramabia utheri wa uria maundu maikarite makiuga matwikite mubira wa guikanirio na muthia gutigo mekonotete. Sasa tutakaa hapa mpaka lini? Na hakuna kazi ingine tunafanya. Tunaambiwa pesa ya waseba na zinakuja. Tukikuja hakuna kwa banki, hakuna hapa. Tukaambiwa tukuje hapa. Hapa watu ambia tuende banki. Hiyo ndio makosa tunapata. Aciari arĩa mena ciana mawathe na andu aria akuru na ciana cia ndigwa aingi ni twana kwa twandikithitio no kwa mahinda maya tutirateithika na mbeca ici cia inua jamii koguo thirikari ni ingituteithiriria na tugucokia ngatho. Murugamiriri wa wobici ya motungata ma ciana kaunti-ini ino ugite mateta wobici-ini yake matiranyara no indi ni amukirite mwerekera kuma kuri anene make niguo andu aria marabatara mbeca cia kuma mubango-ini wa inua jamii mateithike. Our PS has directed us to confirm the names on the exception list, especially on the cash transfer for orphans and vulnerable children and the people living with a severe disability, to confirm that those people are still alive. We take their details and then we forward the same to Nairobi together with their mobile numbers so that the ministry can wire money into their accounts. Kiria akuru aya matigito na kyo ni iboya makienda meranira ma thirikari makinyanire. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. Yes.